Nĩ Juma njega ngakunyita ugeni hari Ngahiha Cia Kiumia. Tuthikiririe murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Laikipia. Muriithi gutie mundu wa kioski ingatite Nyahururu ni ingatite. Muriithi ni amamoreire andu nyumba. Mundu angitheria nyumba ya mundu ati augete ni kiwanja kia muingi. Acoke arehe nyina na aratake na muka mama igirire kioski thoko ya Nanyuki. Shaitani ashindwe. Niki gikurakaritie uguo? Tondu gutire hindi turitikiria andu mahinyiririo. You know, I don't get it. Na tondu muri andu arikie reke ndimurie atimia. Gacara hona inyu ni mwahona. Riu urende kuga atia? Mundu ikare kuria ahonaga na ithuĩ kuria tuhonaga ni raia wa kawaida akendia mboga soko mchinga na hoka akiururia thiti ciake thoko. Thutha wa miario iyo ri munini wa gavana wa kaunti ya Laikipia ni aracokeirie mugwe wa utuko hari orokeire. Ukianza kutusiana wacha hiyo mkutano ishe. Na ndiye ndokondu marenge nie mahamaneke ngwire. Umothe wanu marenge ucio mucemanio ni uguthira. Munini wa gavana ukuga atia riu? Wenda kwa police upiga ripoti saa hii. Makurugamirire tondu nie ndokondu marenge. Ndire kihege yaku, ndire warikare yaku. Nie ndamuciara na mutumia omwe. Tiga kururia mata. Adokonuma. Yo tuwera wane. Nyagwete nugu tona ajetire nugu. Riu ri gucenie no yumite ku? Ukwendaga meke atia? Wacha watu wajisaidie. Eno cire kioski na tunaga ha stage miaka nenda miaka rudi orario bungeo ukehiuria marinda. Mwahingura kioski ri kurathire atia? Mutingata guhingurira atimia meteithie na kioski icio. Ndeitwa mureithia giuka tugeikara thi na ngurubu ciere tukimera thaici ne thirikari njero andu maingire kioski cia stage manaingira waja guthie kuhanda ndangithi stage waragia maundu utoi. Ikia muhwa waku wa mwisho. Mambo ingine ni ya upuzi. Uthio githukageria mwaniki ritwa handu othe wehugura mwaniki wokera mwaniki nie njugire ucire queen waku ndirautaka na ngitiriha Mwakepwa irie magwa na magogo magape manogo makomi. Tuongee maneno ya maendeleo. Asanti sana. Getwo no ngari wa mbui tuonane Juma yukite thiini wa Ngahiha Cia Kiumia.